Tacha, tacha, roho yangu wala kunikana. President William Ruto ndegũtiga kwarĩrĩria cia nyũmba cia raithi a Tera amuona mũthĩ-inĩ wa mahoya ma gĩbũrũri no athiĩte na mbere gũtĩtĩrithia bata wa Kenya kũgĩa na wĩikaro mwega na wa thogora wa thĩ, akiuga gĩkĩ nĩ kĩarĩ kĩĩranĩro gĩake kĩnene hĩndĩ ya kambĩini ya mwaka mũthiru. We argued on our side that we needed to slow down on borrowing because borrowing could lead us to a different place. But we also had occasion when both formations agreed, like for example, on housing. So it was issue based. President akĩoneka kũrarakwo nĩ atongoria arĩa mararegana na rĩendekithia rĩrĩ, akauga atĩ aya nĩ andũ eyendi, agĩthingata atĩ mũbango ũyũ nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ arĩa marĩ na wĩikaro na mawĩra thirikari-inĩ na manyitĩrĩra arĩa matarĩ na wako na njĩra ya kũrengwo gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara yao. If we all feel the pain of what it is that we have to do, then we are alive. But if we feel the pain of others, then we are human beings. I want us to ask ourselves, if we feel the pain of the 3%, then it's because we are alive. But if we feel the pain of the millions of young people who are looking for a job, if we feel the pain of the 7 million Kenyans who live in indignity in slums, then we are human beings. Mwena-inĩ wake mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua gokĩrĩra mũng'ethanĩro ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũngia ũregani rĩendekithia rĩrĩ na njĩra nene, haha agĩtũgĩria maitũ wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris nĩ gwĩtĩkĩra rĩendekithia rĩrĩ rĩa nyũmba cia raithi, ona arĩ mwena wa mũng'ethanĩro akĩenda ambunge angĩ gwĩka ũguo. I was very impressed the other day to see the women rep of Nairobi, Honorable Passaris, reconciling with the truth in Nairobi that 70% of the people she leads live in the slums. And it would not be wise for her as a leader to oppose a program that is going to remove the people she leads from the slums to dignity. We are therefore asking everybody, as we reconcile with God and with men, let us also reconcile with truth and reality. Nĩ mwĩto ũkindĩrĩtwo nĩ nyabara wa maminista Musalia Mudavadi akiuga arĩa mararegana na wendi ũyũ wa president nĩ thũ cia ũthii wa na mbere, akiuga atĩ nĩ mũbango kũguna Kenya na njĩra nene. The president of Kenya says we need to make a contribution to provide shelter to those that do not have it. Are we vultures? If he says that we need to provide support so that our children can go to school, and we stand up and say, "I have educated my children, I therefore do not need to contribute to any education fund." Are we being vultures? Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ riboti ya mendekithia ma bajeti matemanĩtio nĩ mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ũrĩa nĩ mũikaria gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti gũkũ ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka wa 2023 mwaka wa 2024 ĩgatemanio mbunge-inĩ ya gĩbũrũri mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ, o rĩrĩ mwena wa mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere na kũregana mendekithia maya kaimana. Handũ-inĩ ha Wega TV kuma Nairobi, njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji. Imba msalaba.